Itu rĩa kĩeha na ihoru nĩrĩgomeire bũrũri wa Kenya hamwe na aciari a Margaret Nduta kuma Mũrang'a Kĩharũ mwena wa Wĩthaga, na nĩ thutha wa ndeto ĩrĩa ĩrekereirio kuma bũrũri wa Vietnam ya mũirĩtu wĩtagwo Nduta ũrĩa wanyitĩkanire na mahĩtia ma drug trafficking bũrũri-inĩ ũcio. Margaret Nduta nĩanyitĩkanire na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine, na nĩ ndawa citakoragwo ciĩtĩkĩrĩtio bũrũri-inĩ wa Vietnam, na kuona mũndũ angĩnyitwo na ndawa ta ici bũrũri-inĩ ũcio, ikinya rĩrĩa rĩoyagwo no gũitwo na kũragwo. Thutha wa mathaa manini marĩa ahetwo nĩgetha akorwo akĩũragwo, Akenya nĩmathaithĩte President William Ruto agĩkorwo akĩaranĩria na atongoria a bũrũri ũcio, ona kana agĩkorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩno, kuona nĩ ũndũ ũtũmĩte Akenya mararakwo mũno makĩria. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gatũndũ North Elijah Njoroge Kururia nĩonekete kũrarakwo mũno nĩ ndeto ĩno makĩria, na kũrĩa andĩkĩte mũtambo-inĩ wake wa Facebook atĩ my prayers and sympathies goes to the family of Margaret Nduta. I imagine how her parents and siblings are now traumatized. As a Kenyan who doesn't have the ability to help Nduta in this situation, I only commit her to God for his mercies. God comfort Nduta and her family. No thutha ũcio bũrũri wa Vietnam nĩwakorwo ũkĩaria, na kũrĩa MP Kururia ndanatigwo na thutha na gũshare post ĩyo page-inĩ yake ya Facebook atĩ Vietnam response to Kenyan on Margaret Nduta. We understand that you sympathize with your citizen. Our stand and law on drugs and corruption are severe. They apply fully to everyone who breaks them, including our own Vietnamese. As a leader of Vietnam, I don't interfere when condemn drug dealers. It is not a matter of citizenship, but it's a matter of the killer substance you are bringing to our children. Again, how many Vietnamese arrested by Kenyan have you pardoned? God have mercy. Na ĩyo nĩyo post ĩrĩa Kururia agĩkorirwo akĩrekereria, but in this case, kũratuĩka atĩ it's too late kwa ihinda rĩrĩ, kuona hangĩkorwo hena ũndũ ũngĩrekĩkire na kũrigĩrĩria the execution of Margaret Nduta ũngĩrekĩkire before, no rĩu time is not on our side, kuona 24 hours nĩguo bũrũri wa Kenya ũrageria gũkorwo ũkĩ-intervene, kuona bũrũri wa Vietnam ndũrĩ wa negotiate maũndũ-inĩ ta maya ma drug trafficking, kuona nĩ ũndũ ũtetĩkĩrĩtio bũrũri-inĩ ũcio. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share na gũ-comment nĩgetha ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya.